Mweri-inĩ wa gatandatu mwaka uyu niguo Judith Atieno wa ukuru wa miaka 40 uria ni mutumia na nyina wa ciana 4 niguo augeire horo family yake na kuoha thabari nginyanagia bururi-inĩ wa Saudi Arabia gwetha miaramano niguo ahote kurugamirira family iria atigire guku bururi-inĩ. Undu uria Adhiambo atamenyaga ni ati riri nirio riari ihinda ria muthia na family na agacokio mucii ari ithanduku-ini thutha wa mieri 5 ya guikara bururi-inĩ wa ugeni. Kuringana na muthuri wake George Otieno kuma itura-inĩ ria Flamingo county ya Nakuru, mutumia wake atuire itua ria kuoha thabari nginyanagia bururi-inĩ ucio kuona biashara yake ya kwendia matharu na matunda ndiathiaga wega na no abataragwo kurora nyina uria watindikitwo ni ndwari nene. Endo tukawasaidia naye hapa na nimewachia watoto wanne. Nina uchungu kubwa sana ndani ya roho yangu. Jo, mama huyu tumekaa almost 26 years tujue kwa sana naye hata kidogo. Judith alikuwa kwa breadwinner, alikuwa anasaidia mama yake, alikuwa anatusaidia pia sisi. Kurerikana thutha wa mieri 2 ari bururi-inĩ ucio, Adhiambo ni agire kuiguana na mumwandiki eta muruti wira wa nyumba na hau niho atuire itua ria gwetha uraro mucii-inĩ kwa agent uria wa mutwarite bururi-inĩ ucio. Na thutha wa guikara mucii-inĩ ucio kwa ihinda ria mieri 3 niguo acokire gutua itua ria gucoka guku bururi-inĩ kuria ahurire thimu na kwaraniria na ciana ciake na muthuri we tariki 27 mweri muhituku na kumerithiria ni agakorwo akinyite guku bururi-inĩ tariki 28 mweri muhituku undu uria utakinyanire. According to the health records, she had a clean bill of health, and she undergone before she traveled to Saudi Arabia. She undergone through different tests, checkups and everything, because that's the requirement. Muthuri we ni aratariria uria amukirire thimu muthi wa tariki 28 mweri muhituku iria yamutigire na kimako kinene ukirikana mutumia wake atindirukire bafu na gukua. Msichana alikuwa hapo kwa ofisi, alipiga simu akasema Judith ako na ugonjwa kwa mwili alienda kwa bafu kubrush meno wakaona amekaa sana kwa bafu, kwenda kuangalia wakapata mtu amelala kwa bafu na hakuna damu yote hapo kwa bafu hapo. Riu kwa makiria ma ciumia 2 family no ikoretwo igicaka ya utuko na muthenya igieterera muthenya uria thirikari karehe mwiri wa mwendwa wao ona gutuika thirikari ya bururi ucio ni yugite ndirikireirie gutabania uthuthuria wao wigimainie na gikuo kia Adhiambo. Judith ni dada yangu na tunataka kujua haswa nini kilifanyika hadi Judith akaaga. Family no ni ikitie ritana kuri thirikari ya bururi uyu gutigirira ni yaheana riera riega ria kurutira wira kuri atumia othe handu-ini ha kumatiga matari na wiki o tiga guthie gwetha mawira nja wa bururi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.